Nĩ hĩndĩ ya kwarĩrĩria na kũhĩtũkio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩhetwo mwerekera harĩ ũngania wa magoti. Agĩteng'emania mũtaratara ũyũ mbunge-inĩ ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Kenneth Mwendia augĩte mũtaratara ũyũ ũkinyĩtio mbunge-inĩ ĩno thutha wa kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ harĩ maũndũ marĩa magĩrĩire kũgathĩkwo. Rita rĩrĩ target itũ ya revenue ya Kirinyaga County gwĩciria nĩ tũkũbota kũ-reach our revenue nĩ ũndũ wa the new taxes kana industries iria tũra introduce kũrĩa mwena wa Thagana. Mwendia augĩte watho ũyũ nĩ wa kũguna mũingĩ na makĩria arĩmi, kuona magoti marĩa monganagio ũrĩmi-inĩ nĩ manyihĩtio, kwa mũhiano ũrĩmi-inĩ wa iria rĩrĩa rĩendagio nja ya kaunti. Nĩ tũrarutĩre andũ atwaithie mabodaboda kũrarĩ na proposal makorwo makĩrĩva tax kidogo, no tũrona andũ acu tondũ they are also a security gũkũ Kirinyaga nĩ tũramarutĩre tax. Andũ ma dairy farmers nĩ kũrarĩ na proposed tax makarutagĩra barĩa makĩbetũkia iria rĩao bara bececi per liter. Nĩ tũrabotire gũkorwo nĩ tũra scrap from the bill. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno augĩte magoti marĩa mongereirwo nĩ kũrĩ iganda iria irambĩrĩrio icigo-inĩ itiganĩte makĩria mwena wa Sagana. Kwĩna industry ciĩngĩ establishĩte na itirakoragwo ikĩrĩha tax, icio nĩcio twa introduce new taxes nĩgetha mahote gũtuĩka ma kũrĩha na andũ a Kirinyaga mateithĩke na arĩmi a Kirinyaga mateithĩke, nĩ tondũ nĩo mararĩma indo magatwara those factories ciarĩba permit ciao barabara cia Kirinyaga tũgathondeka na mbeca icio nĩgetha arĩmi makahota gũtwara irio thĩinĩ wa industry ciao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Geoffrey Gakuru wa Daudi augĩte thirikari ya kaunti ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩkinyĩria gĩkĩro kĩrĩa ihetwo harĩ ũngania wa magoti mayo. Korwo finance department no ihote gũ seal all loopholes na ihote ku automate revenue collection, gũtuĩke Kirinyaga gĩothe gũtirĩ handũ mbeca iroyo catch, either wathi handũ ũrarĩha na thimũ kana ũrarĩha na macini marahũthĩra, nĩgetha gũtikae gũkorwo na transaction ya catch. That way nĩ twĩna ma nĩ tũhota gũkorwo tũkĩongania revenue ĩrĩa tũrenda kũngania mwaka ũyũ nĩgetha tũhote kũhe andũ service ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire kũmahe. Thutha wa ikinya rĩrĩ rĩa mbunge ya kaunti ĩno kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ, rĩu wetereire gwĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana Anne Waigũrũ na gũtuĩka watho. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.